Ruhonge rwa NYS rwambĩrĩirio gũkũ bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 1964 na mĩaka 5 mĩhĩtũku rũgĩkorwo rũkĩrugũrio werũ nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Muoroto arĩ gũthomithia makiri ma mbeu njithi ona kũhĩtana na wagi wa mawĩra. Ihinda kwa ihinda ruhonge ruru rukoretwo rukigũmĩrwo nĩ mathĩna matarathira mũno megemaine na ungumania o ũndũ ũmwe na ũrũgamĩrĩri mũru, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie akaunti cia ruo ihingwo rĩrĩa ũthuthuria mbaranginyo wambĩkĩtwo nĩ gũkinyĩra mabirioni ma mbeca irirĩkĩtie kungumio thĩinĩ wa ruhonge ruru. No mathĩna ma ruhonge ruru mathiĩte na mbere kuihiriria makĩria thutha wa Onjoria gũteta makiuga makoretwo makĩendia indo ngũrani thĩinĩ wa thukuru cia kuheana motungata ma NYS no matikoretwo makĩrĩhwo. Kama nimeanza kazi juzi ya kusupply pale katika shule ya NYS Gilgil na hapa pia mjini Naivasha, lakini changamoto yenye tumekuwa nayo ni ile malipo inachukua muda. We have been branded negatively. But I want Kenyans to know that majority of us are genuine suppliers. We have youth, we have women, we have disabled. So most of us are not, it's just a small group that are cartels, and they are the ones that are making some of us suffer. Thukuru wa NYS mwena wa Naivasha ũndũ ũmwe na mwena wa Girigiri nĩ imwe cia thukuru iria ihutĩtio na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arutwo makĩria ya 25,000 ũndũ ũmwe na aruti a wĩra matigwo hatika-ini ya kwaga gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yothe. At the moment, they have been calling us to supply, but we are not able. Most of us here have been called, been asked, been requested, kindly, can you assist us with meat? Kindly, can you assist us with potatoes? But we are willing but not able. Because we don't have money. We're in a crisis. The same way, since they're calling, I know they're also in a crisis. Onjoria ya rĩu nĩ matarĩirie mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera na ciĩranĩro itahingaga iria makoretwo makĩamũkĩra kuma kũrĩ arũgamĩrĩri a rũhonge rũrũ hĩndĩ o yothe mathiĩ kũrandũra mbeca ciao. Kuringana na warũgamĩrĩri a rũhonge rũrũ makoretwo magĩthiĩ mũgarũ na watho wa kandarathi kuona kaingĩ ona matikoretwo makĩheo mbeca iria maiguanĩra na oho marĩhi mao makoretwo magĩcerithĩrio kũrĩa morĩtio thuthuria mbaranginyo tabanio nĩ gũkũrana kana mbeca ciao nĩ ikoretwo ikĩrekererio no igacoka ikorĩra mĩhuko-inĩ ya andũ kĩũmbe. As we speaking here, most of us have been auctioned. The loans, the banks are on our necks. We're not able to pay school fees for our kids. And just general responsibilities because of the problems we've been having. Aingĩ a Onjoria ya maugĩte nĩ ngombo moete bengi-inĩ nĩguo kũmatwarĩra indo na nginyagia rĩu matiotete kũrĩha mathirĩ maya mwĩhoko wa ũrĩgwo kĩhocio harĩ thirikari kuona kana nĩ megũkorwo makĩrĩhwo mbeca ciao. Our plea to the president is he kindly coordinates with the relevant ministry to kindly pay us because we are suffering, we have been suffering, we are being auctioned. He kindly assist in streamlining on the payments. Gĩthagathago gĩkĩ gĩũkĩte mĩeri mĩnini tu thutha wa amwe arũgamĩrĩri a rũhonge rũrũ kũrũgamio wĩra magĩkuruhanio na ungumania na ũrĩhi mũru wa mbeca kũrĩ andũ mataheanĩte motungata mothe, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie kũra kwa makĩria ma birioni 9 thĩinĩ wa rũhonge rũrũ.